muno mwiroreri ni guthina mbere na kunyitanira na ithwe thiini wa tabarira ya mwihoko mweru haria koragwo kinyitanira na nie mukuhi wa mburu haria ngoragwo ngikumathira maundu maingi tugakorwo tukigayana nawe na muthenya umuthi njerete thiini wa mwena kana mwena-ini wa Makuyu thiini wa gicigo kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a kuria njamanetie na nyina wa mwana umwe kana nyina wa muiritu umwe uria turite ari na wathe kwa hinda inene na riu ni maragiika muno kwetha uteithio wa mwana uyu. Ukorage tumenyithia maingi tumenye hihi uteithio angiona atia. Karibu muno. No nyende wire mwiroreri marito makuita gwatia niguo tugicoke tukimenye rugano rwigie mwana. Amarito makujitagwo Susan Wangare kana nyina wa Jerry. Na kana hihi muiritu tondu ngimurora uguo ni ndirona ni muiritu munene no thina uria naguo ugatumoneke tari mundu munini. Muiritu etagwo Grace Wanjiru. Ndimuria ari mwana mwega no kukinya mwaka wa 1987 ndabia kuona thina wake mwaka wa 1997 na 1995. Koguo ti ati ni mwana ni hihi thina uria naguo ugatumoneke tari mwana. Asa ni muthuki. Na hihi mwana uyu ni ari athie thukuru kana hihi asa ndari akorwo agithie cukuru. Thina uyu naguo waiga wa ambiriirie mwaka wa 1997. Koguo ni ugiekete ihinda inene muno muno. Ni giekete ihinda inene tondu tukirora riu nginya 23. Na hihi tiga mwana uyu ni uri na ciana ingĩ. Na ciana ingĩ thutha wake. Na uhotaga ke tondu kuringana kana tugaga hihi mundu angikorwo na mwana wina wathe kana mundu urikara na mwana wina wathe onake atuikaga o mundu wina wathe tondu ringi ni kuona ndungihota guthie handu ciana ici ni irabataragia kuria ni irabataragia kunyua ona gutuika na baba no guikorwo ngimu introduce twarikia kwaria nawe no maingi tugaga ruo rwa mwana ni nyina uwi nikio ndambirira nawe tukorwo tukimenya uhoro wigie mwana uyu witagwo Grace. Hihi uhotaga atia gutigirira ciana ni cionagia kuria? Kajuge ndigeragira mathina maingi tondu ringi hindi ya guthie handu no ndigire ringi ndamuingira nyumba na no kumuingira nyumba ucio no thina. Koguo maita maingi ni maria ngoro ringi ndi guku muci na ndina mathina ringi mwana ni ngatirwa cukuru nyarienda karamu nyarienda ki nona ngakorwo hata guthie ngakorwo na mathina maingi. Na ciana iria wina cio ni ciana cie primary cie secondary kana hihi ndina ni secondary na mena primary. Na wana riu ni ndu marorete iguru. Na tondu ni guthia ringi kaundu ukora ringi hihi mwana uyu ni arabatara ringi guthie ta kliniki uguo hihi ni ari kindu gitagwo wheelchair gukuhotithia kana gutuma ndukae kunoga muno tondu ni kumurora uguo ni aroneka ni mwana munene. Kajuge ndina wheelchair na kliniki ringi ndatira kumutwara ringi ni kwaga mbeca ringi akorwo ni tanki ndio taguthie ringi akorwo ni kinya handu akonde ke farua ona kliniki ngitiga nayo ndi mutwara tutiraga guku muci na he dawa nyuaga umuthenya umuthenya. Na dawa icio ri urutaga kombia tondu ni njui ni hakorwo he haritu muno we muciari wina ciana ingi thutha wa mwana ugwitwo Grace ciana ici ni irabatara kuria ni irabatara guthie thukuru ni irabatara kwihumba hihi ni ta mawira mariku ukoragwo ukiruta niguo gutigirira no na mbeca icio cia kugurira mwana muiritu ugwitwo Grace dawa? Ringi nituge ndithia ringi kibaru ni ndimuhigira nyumba ringi kwendi ngumuhigira nyumba ngathi kibaru ringi thiku igiri kuma hau ngona ringi dawa ciake na ngona ringi akorwo ni cukuru ya mwana. Mwiroreri wa tabarira ino ya mwihoko mweru ni wagikorwo ukirorera ni uyu niwe mwana uria twina kio gwitwo Grace uria twakorwo tukiaririria uhoro wigie rugano rwake muthenya wa umuthi ni wakorwo ukigua thina uyu ti hindi wambiriria ambiriirie tene na muciari wake kana aciari ake ni makoretwo makigiika muno kuona mwana uyu ni abataraga gia kuria ni arabatara guthio na thibitari na ni akorwo agitariria auga ati ona rimwe mwana ndakoragwo agithie thibitari ni gukorwo ona mbia icio kana gibao kiu ni girakorwo gikiaga na muthenya wa umuthi ni tugukorwo hihi tukiaririria uhoro wigie mwana tukorwo tukimenya uria angikorwo akiona uteithio. Tugucokereria ndugaikare kuraya. Mwiroreri wa tabarira ino ya mwihoko mweru ntwarikie gucokereria na nguririkania ringi hani hara tuko kana ngoragwo ngikumathira maundu maingi twakorwo tukimenya andu mathina maria maragerera na tukagerira tungikorwo tukimateithiriria na muthenya umuthi turathi na mbere na kwaraniria na nyina wa Grace uria urathi na mbere gutunengera rugano kana gututariria rugano rwigie mwana wake uria ukoretwo na wathe kwa hinda iraya. Nyina wa Grace ni wakorwo watutariria mwana uyu ndari athie cukuru hihi na kuu na nja ni kuri andu mari moka makageria guteithiriria uria mwana waku kana hihi uria ungiona uteithio wa mwana waku? Asa ndona mundu
na nigukinyaga hindi hihi tondu niwona maita maingi nigukinyaga handu ringi muciari ukona ni ta akua ngoro hihi ni kuri andu mokaga gukumiriria makageria gukunyitirira gukuonia ati nima ati ona korwo mwana waku ari na wathe muthenya umwe no ari rugama kana hiyo na guteithiriria kuona ati wina ciana irenda kuria na irenda kunyua ukona mundu uraguteithiriria kuona kanyamu ga kuria kana ona kanyamu ciana cingihumba ndinyonaga ndingire ngi ni mokaga ringi mundu agakurehere ringi ni mbembe ni mboco ringi ona yokurehere ngi ya mwana toyu ugekira kehi na no akorwo gitutariria watura ni akorwo hena uritu muno riria ringi urenda kumagara handu tondu ringi no uhingire mwana uyu nyumba no cio ni ugwati munene muno na ni njui hihi ni hari uteithio ungienda andu makorwo magiguteithia na tondu ciumite kanini ka mwene ni citagia mundu gukira kugirwo ri no nyende ukorwo gitwira hihi ni uteithio uriku ungikorwo ukienda kuma kuri mwirore kuri mwirore ngienda ringi no njige ringi kawira ta hari thibara-ini handu ngikara ngiroraga mwana waku tondu ni njiguaga ringi uri ngumutiga nyumba mwiroreri wa tabarĩra ĩno ya mwĩhoko mwerũ onayo ũkĩrorera mwana ũyũ nĩ ũrona ona rĩrĩa ũrona agĩtũthumbũra ũguo ndũkae kũmakania mu nĩ kũringana na ũrĩa arĩ kana hihi nĩ wathe ũrĩa naguo na nĩ kuonania atĩ nyina wa Njeri nĩ magũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka mwana ũyũ wĩ nake koguo mwĩroreri hihi kũngĩkorwo we ũrerorera no ũhutio nĩ kaũndũ gaka mwana ni arabatara gĩa kuria ni arabatara kindu gitagwo wheelchair no akorwo kĩiguĩra hihi ndarĩ nginya na wheelchair ni arabatara indo ta icio ona nguo kũngĩkorwo hihi wena ũteithio ũcio ũngĩkorwo naguo nyina wa Njeri kana ithe wa Grace ni arakũhoya ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria gũtigĩrĩra mwana ũyũ onake ni akorwo agĩkena ta ciana iria ingĩ kuona nĩ maciana nyingĩ nĩ ikoragwo ikĩhithwo no mwana ta ũyũ onake na ka wheelchair ithe wa Grace ni egũkorwo agĩceracerio na mwana ũyũ agakorwo akĩona andũ na agakorwo akĩona nĩma onake nyina wa Grace mwana ũyũ gũtwo Grace hihi nĩ arĩaria kana atũire ũguo kuma harĩ mũnini kana ndari akorwo agĩtumũra kanua karia no gũtheka no kũigua nĩ iguaga no gũtheka kũigua nĩ iguaga na gũtheka nĩ athekaga na hihi thibitarĩ iria mũkoretwo mũgĩthiĩ rĩ nĩ muonaga changes kana hihi o ũrĩa ambĩrĩirie harĩa mũnini noguo arĩ thaa ici kana nĩ harĩ kaũndũ kagarũrũkĩte kenjugĩte hĩndĩ ĩyo ambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo rumĩte Savenda ngĩmenya thĩna wake rĩ nĩ kũgũagũaga tarĩ gũcũnga agagumũka agacoka thĩ rĩu nĩguo twathire tũkĩrwo ndawa iria tũrĩmũheage na nĩcio anyuaga nginya ihinda rĩrĩ na angĩaga kũnyua he thĩna tondũ tũtikomaga koguo mwĩroreri nĩ ũragĩkorwo ũkĩiguĩra mwana ũyũ nĩ arabatara ũteithio mũnene nĩ arabatara indo ta icio ta pampers nĩ arabatara kĩndũ gĩgwĩtwo wheelchair koguo mwĩroreri nĩ mwĩhoko witũ atĩ mwana ũyũ nĩ gũkorwo agĩteithĩka na njĩra nene mũno kuona atĩ ciana nyingĩ ta ici nĩ cikoragwo citiganĩirio na cikahithwo no ĩndĩ nyina wa Njeri kana nyina wa Grace nĩ umĩrĩte na kuonania atĩ mwana wake nĩma ena bata nake na kuonania atĩ nĩma nĩendete mwana ũyũ tondũ ona mwana ũyũ arĩ na wathe ũyũ ndarĩ amũtiganĩria kuona ona rĩrĩa njũkire gũkũ ngorirwo amũmenyereirie akĩmũroraga hihi ũrĩa areka athiĩ agatwarana nake koguo nĩ mũciari wendete mwana wake na no akene rĩrĩa kuona mwana wake agĩteithĩka ndũgaikare kũraya nĩ gũkorwo ngĩcokereria na ithe wa Grace onake tũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩ amu mwana aciari erĩ meho areragwo nĩ aciari erĩ na nĩ gũkoretwo ndakwĩra atĩ ruo rwa mwana rũĩyo mũno nĩ nyina na nĩkĩo twakorwo tũkĩambĩrĩria na nyina wa Grace no thutha wa kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo na ithe wa Grace onake akorwo agĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ mũnini kana akorwo agĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ wake gwĩtwo Grace. Ngatho cia mwanya muno mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ya mwĩhoko mwerũ o ta ũrĩa gũkoretwo ngĩkwĩra nĩ gũkorwo ngĩcokereria na ithe wa Grace twakorwo tũkĩaria na nyina wa Grace akorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ rũgano rwa mwana wake gwĩtwo Grace na rĩu ithe wa Njeri kana ithe wa Grace nake no egũkorwo agĩtũnengera ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ gwĩtwo Grace. Ithe wa Njeri karibu sana kwĩrwo atĩa no nyende wĩre mwĩroreri marĩtwa maku tondũ kwĩragwo ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici tondũ ndaiga wĩtagwo ithe wa Grace no nĩ harĩ marĩtwa marĩa wĩtagwo. Nĩtagwo Edward Mũirũ wa Ngũgĩ kuma gũkũ Makũyũ na nĩ ithe wa Grace. Na ithuĩ tũgakena mũno nĩ ũguo mwatũnyita ũgeni gũkũ na tuoka nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Grace kana mũirĩtu waku gwĩtwo Grace na ndarora ũguo nĩ ndĩrona nĩ mũirĩtu mũnene no mũndũ akĩmũrora ũguo no nĩ tarĩ kana kanini hihi nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũrĩ naguo kana mũrimũ ũrĩa naguo no nyende ũtũtarĩrie ũtwĩre kana ũtwĩre ũhoro mũnini wĩgiĩ Grace na ũkorwo ũkĩra mwĩroreri ũrĩa ũngĩenda gũteithĩrĩria. Grace nĩ second born yakwa
aciarwo mwaka wa 1995 na tũikarĩte nake mĩaka ĩyo yothe na rĩu ena kĩndũ mĩaka 23 na Grace nĩ ngoretwo ngĩmũtwara thibitarĩ kuma rĩrĩa anyitirwo nĩ gathĩna ka mwĩrĩ na tũkoretwo tũikarĩte nake. Grace ndaragia na ndathiaga nĩ ũndũ wa wonja wake wa magũrũ na kwaga gũkorwo akĩhota gwĩka. Nĩndĩmũgeretie kũmũtwara thibitarĩ nyingĩ ta Kenyatta ndaga ũteithio tondũ rĩu nderirwo no eliminire rabu ũrĩa hana na ngĩgĩtĩkĩra ũguo kũhana. Rĩu ona thĩna ũrĩa mũingĩ tũkoragwo naguo nĩ gũkorwo atĩ nyina ndangĩhota kũruta kawĩra, niĩ no niĩ breadwinner, maũndũ ta macio maũndũ maingĩ na nyingĩ still kĩrĩa kĩmakagia mũno tondũ nĩ mwana wa mũirĩtu nĩ ũndũ wa gũkorwo security yake na gũtuĩka twĩna twana tũingĩ. Rĩu gũkũ mũhingĩrĩte nyũmba ũgathiĩ handũ ona no nginya hĩndĩ ciothe meciria maku makoragwo marĩ thĩinĩ wa mwana ũyũ. Rĩu niĩ ngeragia gwethaga ũteithio ndaigua akorwo nĩ mũndũ angĩndehere mũtu nĩ ngenaga, no rĩu ngona still tondũ ndiramũbuta andũ arĩa angĩ ngaigua ndĩkĩre. Ndageria kũmũtwara akorwo nĩ ta interview ngona ndĩrabaũrwo handũ angĩhota gũthoma nĩ ũndũ rĩngĩ no igua rĩu akorwo nĩ pampers nĩ ciĩkĩragwo na tũgĩkoragwo tũgĩcare thĩna ũcio wothe na nyina wa Njeri. Koguo rĩu tũgacoka twageria tũiguaga ũteithio kena harĩa gũteng'era, rĩngĩ ndũrĩ mbia, rĩngĩ ũraruta wĩra wa kĩbarũa. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ makoretwo me problem thĩinĩ wa family tondũ kaba mũndũ ũretwara ũkamenya ona angĩkorwo no gĩthomo, rĩu ona akorwo nĩ gĩthomo kiuga arĩa angĩ nĩ marathoma ndahotaga gũthoma. Rĩu ona tiga nĩ ũrĩa athiaga ohĩgĩte hanini ũkona rĩngĩ nĩ ahohĩga akorwo nĩ ũkũmwĩra nĩ kwĩyoera maaĩ akanyua, no ti atĩ no ũmũhe irio ahote kwĩhe. So nĩ akoragwo still arĩa burden nĩ kũrĩ ciana ici ingĩ, akorwo nĩ ndawa no aheirwo nĩ andũ aya angĩ, akorwo nĩ irio, rĩu tũndũ ta tũu ũguo tondũ ndarĩ ũndũ akĩhotaga gũkorwo na position kwĩwĩkĩra. Rĩu ona akorwo nĩ kĩoro no atwarirwo gĩko athiĩ handũ kĩoro athengerio. Nĩ maũndũ macio mothe na kũgeria kũmũtrain rĩu tũkoragwo twĩna shida nene mũno. Koguo nĩwe gĩa kũrĩa, nĩwe gĩa kũnyua, nĩwe gĩa kwĩruta everything. Rĩu no nĩ mũndũ wĩna ũngĩgana ngĩrĩkĩtie nginya university. Okay, he handũ nyina wa Njeri itanakorwo kana he kĩũria itanakorwo ngĩmũria nĩ akorwo akĩnjĩra nĩ mwana ũyũ wathe wambĩrĩirie e mũnini. Hihi no nyende kũmenya aciarĩtwo ũguo kana he ka period akorirwo e normal gwĩcoka ningĩ gwĩthiĩ kĩũndũ gĩũka ningĩ mũrimũ ũkĩmũnyita kana aciarĩtwo e normal tondũ atwacoke kũ notice ta mĩaka ĩrĩ ũguo atĩ mwana ũti normal ta ciana iria ingĩ. Na rĩu nĩ ona after all that time kĩndũ ta mĩaka rĩu 20 tũkoretwo twĩnake twĩne abnormal, no ithuĩ tũtibiraga mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũrekĩra ngoro mũno thĩna, no nĩ wendaga kũgeria kũmũteithia ũrĩa angĩhota gũteithĩka ta ciana iria ingĩ. Na tũgakiuga rĩu no tũngĩgeria kuuga ũhoro wa disability is not ability, nĩ tũgeragia kuona ko he kaũndũ kana ko he mũndũ ũngĩhota na akorwo nĩ ateithie parents ciake. Na nĩ njiguaga thĩna akorwo nĩ nyina wa Njeri kona akorwo ka project agakoragwo ategũthiĩ na kũu nja mũno nĩ ũndũ wa gũkĩtĩra mwana ũyũ wake, ngagĩkorwo na niĩ ngaigua ũndũ ũcio no ũngenia mũno. Koguo korwo nĩ usaidizi tuone ũndũ tũngĩhota na akorwo ka project Wishes mangĩhota gũka matũteithĩrĩrie nĩgetha rĩu onakorwo nĩ nyina wa Njeri kana nĩ ta niĩ ndĩ handũ ngonaga atĩ mwana ũyũ ena security ya kũigana. Tondũ ta rĩu onakorwo no ũthure kuci ũke nyũmba ũmũhingĩrĩte no imũrĩire na ndagĩgĩkwĩra ona angĩrũmwo nĩ nyoka atĩ nĩ arũmirwo nĩ nyoka, no rĩu ndangĩhota gũkwĩra tũmaũndũ ona agĩthĩnio nĩ handũ ndangĩhota kuuga. Rĩu no we nĩ decide yourself nĩkĩ problem ĩrĩa ĩnake. Rĩu ũkona psychologically ndũrahota gwĩciria kwagĩrĩire na no nginya rĩciria rĩaku rĩbere where you are, ona ũgĩkorwo wĩkũ kana gwĩkũ no nginya rĩciria ũhoro wa mwana ũyũ. Koguo mwĩroreri nĩ ũrakĩiguĩra nĩ marabatara ũteithio mũnene kuona mwana ũyũ ona gwĩtwaragwo, yani gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩkĩra, maũndũ mothe no ekĩirwo. Na no akorwo kĩigua nake nyina wa Njeri nĩ akoragwo ohekete mũno tondũ gũtirĩ handũ angĩthiĩ kũruta kĩbarũa, na ona rĩrĩa ona kĩbarũa no atigire ahingĩra mwana ũyũ nyũmba, na nĩ ũgwati mũnene mũno kuona ona nĩ mwana wa mũirĩtu na ũndũ o wothe hihi no ũhanĩke. Koguo mwana nĩ arabatara ũteithio mũnene mũno na tugaga atĩ mũkundania wa mayo nake no agakundio, na guoko kũrĩa kũheani nĩkuo Ngai arathimaga. Tũkwamba gũthiĩ kana kũrikĩrio hanini tũgũkorwo tũgĩcokererio rĩngĩ nyina wa Njeri kana ithe wa Grace, na nyina wa Grace makorwo magĩtwĩra ciugo cia mũico na makorwo magĩtwĩra ũrĩa tũngĩhota kũmakinyĩra kana we ũngĩhota kũmakinyĩra ũkĩenda kũmateithia.
Mwiroreri ni twarikia gucokereria haria muthenya umuthi turaririria kana turarongoreria mwana gwitwo Grace urukoretwo ari na wathe kwa ihinda iraya muno na kuria koretwo akigiika muno kuona ciana iria ingi ni onaga ringi cigika maundu no we ndarahota gwika maundu macio aciari ake ringi makaigua nao ni hari kaundu mangienda mwana wake ateithike nako ta ringi ta kuhe wheelchair uguo no mbere ya uguo no nyende aciari ake makorwo magitwira atiriri na muno ngwenda ithe wa Njeri ukorwo gitwira hihi mwana uyu atwire akurumite uguo kuma haria guciarwo nigukoretwo ndari na nyina Njeri njira nima mwana uyu thino wambiririe haria uguo munini no ni gwenda ukorwo gituthereria kiuria gikorwo gitwira atiri mwana atwire akurumite kuma munini mwana atwire akurumite kuma munini no akinya kindu ta miaka 7 ndahotire kumanuka kuona wheelchair no wheelchair kawahetwo munini ni akinenehete ni kakari ga kumutindika uguo kumutwara handu no up to now atwire akurumite Ngero wenda kumutwara thibitari you have to have a burden ni bate ukoragwo na murigo wa kumukua to ni murigo no ngithio mwiga hado stage negetha ingire ngari no mukuire na kiande na still haria guthi wikaro na kuiko kwenda kiri ngari te tondu ngari yake iria iho ni kana gakari ga na ni gagithukire tondu kara tubeless ni kanini kuri height yake na maundu make riu wheelchair ni kindu kimwe kiega muno tungikona tuhota guteithika nako nigetha tukahota riria nginyitwo ni kaundu wa guthii thibitari tukahota kumutwara haria hakuhi na clinic koguo wheelchair ahetwo ni athukire tondu hindu ahete munini no riu ni munene ni munene na still ni athukire tondu maguru mari tubeless riu ona ndagikiga ona ngihota kumutindika nayo na ti atwarithie ni mutindika nayo na urage kihota gwika ati moko ndahota psychologically hakiri-ini ndangihota gwika ati gutwarithia ngari iyo ya wheelchair itwarithia nginya andu aria hebu mena moko kire koguo mwiroreri we wi hau rathi na mbere na kwirora tabarĩra ĩno ya mwĩhoko mwerũ no tuhoe ukorwo giteithia andu aya kungikorwo wi MCA kana wi mutongoria wi hau wi MP ma MCA maguku no tuhoe tunyihite muno mukorwo mugiteithĩrĩria family ĩno ya ithe wa Grace na nyina wa Grace makorwo onao magikena ni kuona ni maheo kana ni mateithĩrĩrio kuona mwana uti ni akoretwo na ihinda riritu muno na makiria nyina wa Grace ni gukorwo ati ndangithie kibarua gutiri undu angihota gwika ona torero na mwana uyu nima ona twi haha no arakorwo akigiana na nyina wa Grace na ithe wa Grace kuonania mwana gutiri undu angihota kwikira na kuonania nyina wa Grace gutiri undu angihota gwika ona uriko na kuona ona tumawira turia makoragwo makiruta niguo kuona uboco wa o muthenya ni tumawira ti tumawira turamanengera mbeca nyingi na tufie tumarona tunini ni tumarakorwo makihuthira kugurira mwana uyu dawa mwana ni abatara guthie clinic no igwa mundu gwitwo ithe wa nyina wa Grace akorwo tutaririe twira ati mwana ni akoragwo kana nyina wa Grace ni akona hinda iritu muno mena ithe wa Grace kuona na mwana rimwe ni agaga guthie clinic ni kwaga mbeca kuko gikorwo wi mutongoria ma MCA inywe mwe guku ma MP inywe mwe guku we mutongoria ona korwo nduri mutongoria no uhote guteithĩrĩria family no Ngai wa mwana gukurathima ririkana mukundania wa mai onake no agakundio muheani kana guko kuria kuheanaga nikuo Ngai arathimaga muno na tugaga atiriri mukunjuri guoko no agakunjurirwo kana tugaga atiri tutiheana ni gukorwo twina indo nyingi no tuheanaga ni gukorwo mundu muheani ni muheani koguo mwiroreri ni mwihoko wakwa ati andu ane no gukorwo makiona uteithio waku na ni megukorwo magitutariria uria tungimanyita ugikorwo hihi ni urenda kumateithĩrĩria no mateithĩrĩrio na mutu umarehere mutu ukorwo kimarehera nguo no igwa ni aciari mena ciana cie cukuru ciana ici ni irabatara mbia cia kurehero school fees mundu gwitwo Grace nake ni arabatara uteithio munene muno no igwa ni mona ndangikira undu ona pampers ni kuhwohagwo yani gutiri undu angikira koguo ni andu marabatara uteithio munene muno na ithuĩ giki ni kiriro gitu ta family no kana hihi handu-ini ha family no ni mwihoko wakwa ati ni megukorwo makiona uteithio uria wagiriire nyina wa Grace na ithe wa Grace no nyende tugitiria tabarĩra no mukorwo mugitwira mundu angienda kuguteithĩrĩria na njira o yothe angimunyita atia riu mundu ngitha kunyita ni person ithe wa Grace no nyitana namba 0707 65 73 72 Nishokerio rigi ni undu wa kundutana igua 0707 65 73 72 na Grace na ni ugutunengera yaku ni tondu rimwe mundu ni ahura rigi guku kaigua rigi ndena ingira kana rigi hakorwo hana gathina okothe no tuteithĩrĩrie na namba yaku niguo mundu ungienda gukunyita mundu wothe ungienda guteithĩrĩria na njira yothe akorwo agigukinyira uria kwagĩrĩire ndiga mundu ungienda kunyita na namba yakwa ni 0718 51 1259 Nishokerio rigi 0718 51
059. Thengio muno. Hau niho tugukorwo tugitirihira tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ya mwihoko mweru. Hani haria ngoragwo ngikurehera maundu ngurani na muthenya wa umuthi toguo muthikiriria wakorwo ukiigua kana ukirorera na wona tugukoragwo tukereria uhoro wigi kana tukurongoragiria uhoro wigi mwana wina wathe gwitwo Grace na niga ikorwo njerete guku mwena wa Makuyu thiini wa gicigo kio mbunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a. Gacokie ngatho cia mwanya muno ngaiga Ngai akurathime ni guthii na mbere na kunyitana na ithuĩ na ni mwihoko witu ati family no ni gukorwo giteithika na njira nene muno. Tuonane o rĩngĩ, nĩ njĩtagwo Mũkuhĩ wa Mbũrũ. Ngai wa muoyo akũrathime. Bye bye.